Mambo mengi. Na rĩu ithuĩ kwaga wĩra magĩte wĩra na marenda mawĩra na nĩgetha mahote kũruta mawĩra wega matekũnyua. Itũra rĩrĩ rĩa Ndagurĩti rĩthũkĩtio mũno nĩ njohi na bangi na ndawa cia kũrebia, nĩkuo ciana nyingĩ ciũrĩire. Koguo no tũrie thirikari and our president, please, gũkũ nĩ kũrĩ ciana thomu cithomete nginya university, no cigũkũ ndawa-inĩ, cigũkũ bangi-inĩ. Thirikari nĩ ĩrũĩte ũrĩa wothe ĩngĩhota, no ta ithuĩ ta ahunjia thĩinĩ wa society rĩ, nĩ tũbatiĩ kũ understand atĩrĩrĩ, Jesu okire gũthũkangia wĩra wa ngoma, na tũtingiuga atĩ ũrebi atĩ nĩ wĩra wa Ngai, atĩ tondũ andũ nĩ marendia njohi rĩ, makona mbeca cia kũmateithia na gũteithia bamĩrĩ ciao. Nĩ tũ concede ũhoro wa ũrebi tarĩ wĩra wa caitani. Ĩndĩ ihinda-inĩ o rĩu atongoria nĩ morĩtio kwamba kuoya ihũmũka rĩa ũteti, mambe matangĩkĩre mbeũ njĩthĩ arĩa matindĩkĩrĩirio nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi thumu. Anake aitũ nĩ gũthira marathira, matiroka na gũkũ kũmenya atĩrĩrĩ, andũ aitũ matirĩ sawa, andũ aitũ matirĩ sawa. Andũ aya jeci yakue rĩ, airĩtu aya yuthi makue rĩ, na jeci makue, magathurwo nĩa? Magathurwo nĩa? Ũguo nĩ matige kwamba rĩu campaign cia baithire, mambe moke mandiri na kĩrĩa kĩhiũ. Maya magĩũka mweri ũmwe thutha wa President William Ruto gũkĩrĩra na kũruta mũkana kũrĩ endia a ndawa cia kũrebia na njohi ĩtarĩ nginyanĩru ikĩro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thĩinĩ ya Wacuka wake. Kĩama kĩa a cuma ngũrũ kiugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku nĩ kĩendekithĩtie ahũri a biacara anana makanjĩrwo marũa mao ma ũhũri wa biacara ĩno magĩkwĩrwo gũkuruhanio na wendia wa cuma iria ciiyĩtwo, ũndũ ũrĩa mũgarũ na watho. Moses Ngigĩ nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku, ciĩko cia ũici wa cuma nĩ cionekete cithiĩte thĩ. Kĩama kĩrĩa kĩramataga wendia wa cuma ngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ gĩkiuga gĩkoretwo na thirikari harĩ kũhũra ekinaĩ arĩa mendagia ici. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Francis Ng'ang'a akiuga ona nĩ mendekithĩtie gũkanjĩrwo marũa kwa ahũri biacara amwe